Good. Thagio gethina mbere na kwirorera tabarire eno ya Inoro Rucini guku ni Inoro TV na turaririria uhoro wigie uteti na utongoria na turi na PMG Kamau Njuguna wa Ruthu na ni wakuma kuria kundu gugwitwo Kandara County ya Murang'a. Kwina andu maiganona andu matiganite ndirona ndumiriri ciao matuma na ni wega ngurie ndeto ici amwe ao kurigana na uria maigua PMG ukiaria ni ta uri kiereweke. Riu ri gukorwo wi kieleweke na gukorwo wi tangatanga ri ni kwirigwo. Nduri kuri uri you have no independent mind. You have no independent thought. Yes. No anyita nduri na wiathi wa gukorwo wi kieleweke ka gukorwo wi tangatanga ni kwirigwo tondu ni undu number 1 bururi wi na agenda ina kindu gitagwo Vision 2030. Yes. Bururi uyu ri wina kindu gitagwo Agenda 4. Wanyita maundu maria mana. Bururi uyu ri ni wa kana agenda ge critical. Do you know now bururi for the last 10 years ni hindi agenda ria ni nduraga jetereire yoka iriku ya kuria tiriri niki kiega constitution ino na niki kiuru. Auditing the constitution. Yes. Thirikari yo yenyewe ri ona ria mathire metagwo Anyachae ri matiozinokire ma auditite constitution. Umuthi ri ungiurio niki kiuru thiini wa constitution ri kinya thirikari ndireka orotha no guciana hindi report irandikwo andu ni maroririo nikio riu ndirakwira atiriri the most beautiful thing ihianite riu ri ni BBI todo ya thire na 9 point agenda kuri andu ugutwira ati horo wa devolution ni ndogiria atiriri devolution ri besha ni ithie locational level. Governor aranyita besha agetua niwe ngai wa besha icio no kuma treasury ri gwenda besha ithie gwitu ithiru location okoni cia development twirwo mwina milioni gana riri rimwe mwibange nacio kwa mwibange kou gicoka ni tondu ndarutire mawoni makwa ngiuga atiriri thiini wa thirikari ri national government ri ena functions 35 mawira ma national government ni 30k 5 mawira ma county government ri ni 14 ngiuga mawira mau 35 mothe ri ni policy ni kuga atiriri kurikagwo ukera county government educational policy, agricultural policy, trade policy no hatiri watho weho thiini wa constitution wa kurora uguo kwerwo gwikwo kana gwikwete kana guo gwikwo ni magavana ni kuongererwo wira unge wa thirikari 36 wa kuga atiriri the government shall ensure that there is proper implementation of agricultural policy, educational policy. Leu governor atwikire munene gukira president tondu gutire mundu rekata ungemuria ndiendaga kuigua kiugo gitagwo governor ni maguturite ndirakwira umuthi uthie kwa governor wira rehe mundu wandikirwo umuthi roka kwa Uhuru umwire akwandike mundu ndangikwandikira ni gwenda uhe contract uka he mundu cio contract umuthi thie kwa Uhuru ndungiandikwo ndungihe contract ndangihota niki giatumire to create nyamu etagwo governor ena hinya gukira president kiuria kiu ri nikio hindi kirorio. Number 2 corruption. Uhuru moko ni tied up ate werwo corruption neuronire NYS billion kenda ikiura mundu agacoka agatuika governor kai wathota ngia mendwo kwirwo atiriri ungikahutio muthenya umwe gwaku nyumba kure kindu nyumba ni ministry no kuinuka ugekatia ukainuka na ndugathitangwo ka wika atia ugathitangwo gwe muci ne twanyita hau wanyita ura ndiroiga auditing ya constitution Uhuru ni muohe moko Uhuru ri constitution ni tuike amended na watho wa Economic Crimes Act utuike amended ati ni arithondekaga a body
international ati no athondeke body thini ina members from all over the world moka mako investigate we tondu thini wa thirikari ri ona ni aremwe ni ko investigate haya rugamira hau koguo ri niki kiu gitiwerereke gagitanga kingihota guteithia constitution inyua kiwerereke ri mwikite atia na constitution inyua tanga ri mwikite atia na constitution riu tondu ni kuhura murahura cieri ri murorete ku haya rugamira hau tondu riri ona andu mera hakiri gukira haya rugamira hau nigetha hota gukuria kiuria kihogioka na ni uria ngugite ni ndire muna kurekana na guku hindi ria BBI no wagweta ri tondu nindi marandika report na ine gukiuma ri yathondekirwo thutha wa ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na uria wari Prime Minister Raila Odinga aria maramihura ri tondu ni anjitie kuhurwo ri kuratuika BBI ni andu irathondekera iturwa BBI irenda kwa ndandura thirikari kuria kugia na iturwa ingi nene BBI ni ya kugeria kuingeria Mheshimiwa Raila Odinga thirikari-ini kwetukira murango wa thutha ni guthondekwo structure njeru ya thirikari ka kwage gwikate guthondekwo okorwo ni nyamu ino etagwo punguza mzigo ri Kiambu ina 1.2 million vote wanyita ndungiuga igukorwo na MP meri umwe muthuri na uria ungi mutumia maigana na North Eastern ina kura magana meri na wekorwo na MP magiana maya eo ti kupunguza mizigo na joke go on Kamau andu ni marie uria kuhiana budget yothe ya my MCAs my MP my women representative thini wa Kenya ngima budget ni 38 billion only 38 billion kana 38%. It is 38 billion. Do you know how much that in trillion? It is 1%. Mathina ma Kenya ri marehetwo ni 1%. Andu mararega kwirwo maniki. Dinanyita wega. Ndirakwira atiriri. Mwero mupunguza mizigo ri. Kunyihia members of parliament ri. Ti kupunguza ke? Muzigo. Tondu representation ono geherio the MCA ri. Na weheria ma MP na ma senator kana vuje kindu giothe gutuike no president we kuo ri. Ugo save 2% only. Ya trillion ithatu. Ya trillion cigana? Ithatu. Andu matirarora kinya budgetary proposals. Ona matirarora kiria kirahitukirio ni bunge ka kiria koguo ni maheni kwira andu ati ma MP ni makuite mbeca ketugia na hakiri kidogo thie budget ya thirikari riu urore ma MP ni maigana na mbeca maheagwo cigana marahuthira cigana no anyita so it is a lie koguo structure kunyihia ri tigo nina mathina make ni gucario maundu mangi ta maudoiga ma corruption na mbeca gutwarwo kwi muingi neguo haya riu ma MP ni matunywo nyamu ciitagwo CDF ni matunywo nyamu ici gwitwo Uwezo Fund ni youth fund ni twarwo at locational level devolve cokia mbeca ciothe haria tigana na structure tio nyene uici haya riu BBI ni mwana wa handshake BBI yaciarwo ni ngeithi na kura andu mahuraga ngeithi ici na ndaigua wetora ci support niki nieri ndire ndakorwo ndi wa handshake na no uguo ndaregire kuma the word go na ndari haha the following day ciarekia kugaithanio ngiuga atiriri ni iguciara kiundu ngiuga kiria giguciarwo ni handshake ri tutingihota kuongithia tondu mugiko aturaga etete akoiga atiriri kiria gigaciarwo ni tugwika atia ni tukuongithia ndoigire gitikongithio ndirona gutire kinya iria njondo ni thiru cia kuongithia handshake gicoka ngiuga handshake ino ri ni twarwo Mathare kuri andu aitu maingatirwo ki nyumba handshake ino ri ni twarwo Kibira kuri agikuyu gitari gieka atia handshake ino ri andu aria matunyurwo indo ni macokirio indo ki ciao ndigakorwo yathie haria iguru no ndire guku ki guku thi wanyita kiria giukite BBI ri no giuke ni undu wa handshake
kakiage gukanirwo handike Sheki. njugire atia from the word go BBI ri ituhete opportunity ya kuga uria tuturaga tugiritio tuge ni ateti iratwira tuge uria governor atendaga kuigua weri ndungihota gwathana iratwira atiriri watho ni uthondekwo uge atiriri governor ti special o toria civil servant aigatagwo mundu amwiciriria ri onake governor ingatweka atia eciri no nyita Niguo. ndiroiga atiriri BBI ithiite step imwe step iwe ngi ya BBI ri ni guka ground kuoya mawono wabe umenya ino ina 1000 votes ino 1 million votes yeah ino ndire na one single Vote. kiria giekire ri ni mawono mathondeketwo maria me kurehwo kwi public ira ndirari na murata wakwa muno wa gwitu na ni omwe wi thini wa BBI ndiramwira number 1 mu make sure mutina cenjia mawoni mandu mu make sure mutina cenjia mawoni Mwandike uria andu mekire atia moigire mutigaki kwandika manyu mwandika ungi ni kugwekagwa number 2 ndiramwira atiriri na mucoke mumithondeke na simple language oko ni gikuyu-ini yandikwo na gikuyu andu magatwaragwo micamanio ngurubu-ini cia atumia kuria kungi magathomithio makanitha andu magathie magekata magathomithio gugiuka referendum ri ni magakorwo mekite atia mataukirwo ni maundu thengio kiuria kia mwisho nigetha turikie PMG Benson Mugo araririkana hindi ya campaign uria kiama kia Jubilee kiari hamwe uria president na munini wake mari kindu giki magika campaign umuthi uyu number 1 matire hamwe na kwira ngoji irahuthirwo ya kuonania me hamwe matire ki hamwe na eriri mena agenda different tondu Uhuru ri ena agenda 4 ya legacy nake Ruto ri ena agenda ya kuingira 2022 nduka expect matwarane ugo horo PMG ni thengio muno kama u akangethe o uguo ngwambiriirie kuga gikuyu cokai nyumba mwihingire mwibange mundu gwitwo Otuori aroigire atiri muthenya ungi nyinyi Chenzi Sonko nake aroiga atiriri ona old corruption ni rorwo mundu gwitwo Ruto Isaac Ruto arera Ruto atiriri ungiona kura cia gikuyu itikuoneka ri wibange ndoigire o haha ringi na no nguga riu wahota gugathie uguo ukore Ruto me hamwe na Raila mutigwo mwinyuika rekei tutige gutuika maraya ma siasa rekei tutige gutire tukionania ciero citu kuria Koinange ni twikire nguo ndaihu andu matige kuona meri itu ri hiana riu ni tureyonania muno ciero tukonania mwisho wa horo turirwo twina gatego ka mukingo maturaga monanagia ciero Koinange tigana aya ukwenda njugera ngoji iriku nie ndingiuga ngi andu akandara mundu uri urathia akiheanaga thabuni heana thabuni no menye ni guconora uraconora andu akandara ndiui niki kiratuma wiciria ati uramakorire mena giko ati we ni wo kumathambia aca iyo ti agenda ya andu akandara ni kuonio empowerment youth gucaririo wa gwika mugunda wa Delmonte ucoke andu mambiririe ku invest na investors moke nigetha youth yaitu moki mathabuni meturaga meyogaga na mo university ona ku urare kanithari no uronire ni atheru matire na giko ndiye ndakwirire uguo haya niguo thengio PMG enio njogona wa ruthi Master General independent thinker kwari uria kuri tugukiuga atia kama tigo oguo ucio ngiugwo wangikorwo ni muguthie kuga bukanithari handu ha kugoca ri riu umenye tukinyire stage ya kuguruka Atuori arogire atiriri Africa ri siasa ciekagwo na ukabira na gutire ruriri rutari mutongoria wa wito ni ureku chokia ni kwaga twagite
we arĩ kuo kĩhĩrĩ ĩ ona kĩngĩruithio nĩ mũndũrũme rĩ no mũhaka kĩriuga ũũ nĩ wanduithirie he mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruithia Gĩkũyũ ũkai andũ megwĩtwo Shalom Shalom Gospel Singers ũkai mũgoce Ngai njĩtagwo Kamau ga Kang'ethe titagũkũ kuma ngũ